Murori wa Gikuyu TV ni ndacokererio ringi na ndinacokereria twina muda Bwana Kahiga. Bwana Kahiga ni amba kuhumuka auga atwe tumae tutiramutwara wega auga ambe akunde gatubia reke akiambe amukire gatubia tondu ng'ombe nguru nake kiacagwo tumae cande acagwo Bwana Kahiga aboke guthe gatubia no twagicokereria na Advocate Kamonjo na twina Director Ndegwa ayothe maumite kuria kwa Homeland Greens East Africa Limited na gitumi kinene kiria gituma tuko twina Bwana kana Advocate Kamonjo wakiri Kamonjo ha twinake nigetha atutaririe muno makiria uria Homeland Greens East Africa Limited mahotaga gutwarana na customers ao na gutigirira ati migunda iria marenderia andu wa mbere ni genuine na title deeds iria ukuheo ni Homeland Greens East Africa Limited cikoragwo ciri ciaba. Karibu sana Bwana Advocate. Thank you. Yes, geithia mwiroreri. We mwega mwiroreri wa Gikuyu TV. Good. Ni mwageithio na Advocate, ni mwe andu ametanaga maretwa meho na tikikoragwo na ciugo nyingi ta ithuĩ mathiaga ciugo ini no kugeithia akinya hau. They are not like us bwana. Andu aya mutire managene maingi inyuĩ. Nyama kwa gime ciugo ciaku tondu kiugo kimwe no gitware customer ku kundu kuraihu muno. Haiya ko cia kuhuru ko ci very precise and clear. I like that. Leo Bwana Advocate Kamonjo ni atiriri. Ni ngoretwo thuguri-ini no twina Bwana Ndegwa na Bwana Kahiga na andu angi aiki tukoretwo thuguri-ini no ya migunda no andu aria tuguraga migunda aya maratwirorera he tumathina tucamanagia namo natuo wa mbere he kambuni ikoragwo ciri cia briefcase ukoraga mundu ena mugunda ni arendia mugunda no ungietha wabici yake kiatia ndungimiona ugakora ungi ni athie ni aheo title deed ndio kana ngucita na andu a River Road magituohere na andu a Kariobangi icio cikiragwo cia Kariobangi ukaigua cierwa ngari cia River Road ngiri cia Githurai cio kandi ya vote vai tumundu tu tuingi muno no ugakora mundu ena ki ena title no title yo tiama ugacoka ugakora ungi ni athie ni agura mugunda ni aheo title no thutha ucio ri I mean gugithio gwiko transfer na maundu maria mangiri ukora ni kwagia na thigithigi kana ungi ni ari hanuthu mugunda ndunarika ni arugwo tumaundu tuingi muno twapenaga hihi watho ukoragwo rugamirire muguri atia muguri wa mugunda uria muguri abatie gwika hindi aragura mugunda ri ni arabatara gwika kindu gwitagwo due diligence kuni kuga atiriri aike uthuthuria uria wagiriire na hari gwika uthuthuria ucio ri kindu kia bata muno ri ni gwika search kuri ofisi ya migunda ofisi ya migunda ni nyingi otoria uwi kugo mundu ekaga search ofisi ya mugunda kuria mugunda waku ri kugo koro mugunda waku wirwo ri ofisi ya mugunda Thika ukoro mugunda waku Kiambu ri ofisi yaku ya mugunda ndiki Kiambu ugatundu na kuria kungi kuni kurabatara guthie wike official search hena form mundu andikaga ya application ukarihira ciringi 500 thikũ ndirewire ni marawivire the fee ndirona kana uhoro ucio ni apply kana apply but you pay 500 no gekirwo search irrespective of the size ala kama mugunda ni ikaigana rimwe kana ni kia fati gwika search na ciringi cio 500 na thutha wa thikũ ithatu ri search ni koragwo yumite thutha thikũ ithatu yes na search yo ri ni yonanagia maundu maingi number 1 yonanagia no kuringana na thirikari ri no mwene mugunda ucio mundu wa mbere uria wandikitwo current as we speak nizo kaiga kwoni atiriri mugunda ucio kana wina caution mugunda ucio kana wina loan bengi kana mugunda ucio wina restriction caution ni ki tutanathia caution ri ni kuhingwo ni uria tugana gikuru mugunda ni muhinge ugakora mundu ena dispute ya gifamily kana dispute ĩngĩ ĩngĩuka kana rĩngĩ mundu ni mugunda ucio araguraga riu niguo go protect ati mugunda ucio ndugathi na mbegu transfer yo from one person to another mundu ekira caution niguo mugunda ucio kahingwo riu ndungihota kwenderio mundu ũngĩ kana kugarũrĩrwo mundu ũngĩ tariu ũngĩkorwo ũkĩgũra mugunda kwĩ mundu na wone mundu ucio neraga kugarũrĩra mugunda the best option kana ikinya rĩrĩa ũngĩarĩ ya bata muno ni guthi wikire caution niguo mugunda ucio ndukenderio mundu ũngĩ tondu mundu ucio angĩenderia mugunda ucio mundu ũngĩ
ndũngĩhota gũkinyĩra kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ gũtirĩ relationship yanyu no ũrĩa wenderio rĩu nĩ wega ũhinge nĩguo mũthiĩ mũcire na mũndũ ũcio nginya gũcokeria mũgũnda waku kana mbeca na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo restriction ciĩkĩragwo nĩ ũndũ wa maũndũ ta rĩngĩ ma thirikari ũguo na maũndũ ta mau na nĩ kũrĩ charges charging nĩ ũhoro wa loan nĩ wega ũkakĩrora kana mũgũnda ũrĩa ũrora title nĩ ĩcurĩtio bengi kana ĩna karũni handũ ũhoro ũcio wothe nĩ wonanagio nĩ search na ndauga search nĩ njĩra ĩmwe njega mũno ya kũmenya nũ mwene mũgũnda o sababu search nĩ no ũhote kuona mũgũnda ũcio transfer andũ aigana nĩ ũkũhota kuona entry harĩa harĩ rĩtwa rĩa mũndũ entry number hot number cigana no ko nĩ entry number 2 entry number 10 ona okay wakiri wenda kuga atĩrĩrĩ mũgũnda ma Bwana Ndegwa anyenderia wandĩkwo niĩ wauma niĩ wandĩkwo we ithuothe nĩ tũgũkorwo tũkĩonekana search mũtigũkorwo mũkĩonekana search-inĩ no niĩ tondũ ũguo wa gwetana nĩ wa gatatũ rĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩona I'm the third entry na no wĩke further search ĩtagwo ũgũre green card kana ĩtagwo historical search iyo niyo yonanagia mitaratara ya andũ arĩa othe me hau iho green card iho na no twikaga nayo no rĩ koguo search ira rutũrĩra mũroreri haheke ndikuonania nĩ amari ene no nĩ gũkwĩra we warĩ namba cigana harĩ kũu mũgũnda ũcio kĩndũ kĩngĩ koragwo kĩndũ kĩngĩ kĩa bata mũno rĩ search ina maũndũ mau ndĩrĩ na maũndũ mangĩ gũkĩra mau ma bata maũndũ mothe most important ũndũ ũngĩ insist ũhoro wa search rĩ nĩ ũkamĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire yes njĩra ĩno ĩkĩagĩrĩire nĩ ĩrĩkũ bana tiga gũtũma mũndũ atĩ thiĩ ũnjĩkĩre search iyo na hau nĩ we mwene thiĩ ũrĩhĩre o make sure wĩna rĩthiti na nĩ warĩhĩra na nĩ we mwene nĩ we weka search tondũ rĩu ũguo tũrakiuga title cia Gĩthũrai rĩ ona search nĩ kũrĩ cia Gĩthũrai we thiĩ o make sure we mwene nĩ we wekĩra search na yauma we nĩ we wamenya ũrĩa yauma tondũ gũtũma mũndũ athiĩ na hau athondeke search yake na yume ũrĩa we utekwendaga ikuma ũrĩa kwenda yes na ti wega ũguo reke twambe tũrugũkĩre Bwana Ndegwa twĩre atĩrĩrĩ nĩgetha ũmũke hanini Bwana Ndegwa haha andũ ndaigua ta mwambia kuonwo makano na nĩ wega mũno tondũ twĩna mũnene wa watho twĩna mũtongoria na twĩna mũtaaramu na twĩna mũnene wa watho kũrĩa kwa Homeland Green East Africa Limited na nĩ atwĩra wega mũno tũtigetĩkĩre gwĩkĩrwo search nĩ mũndũ Bwana Ndegwa reke tũcokerie kĩrĩ Bwana Ndegwa nĩ ndoka kwanyu ndĩ client nĩ nyuĩ mũnjĩkagĩra search kana mũndigaga ngeethere ithuĩ maita maingĩ tũndiraga na plot tũkorwo twĩtĩkĩrĩtie mũndũ ekĩre search thank you very much ngwendaga kũigua kana nĩ marũgaga watho ũcio mũnene wakwa atĩ wagua nĩ gũthiĩ kwĩkĩra search ningĩ rĩ no ingĩhota atĩa gwĩthuthuria itaru inginengera Bwana Ndegwa ati ageke search akanjĩkĩre search ya mũgũnda wake rĩ tu ekuma no ũrĩa arenda kũu ndũngĩhota gwĩka atĩa gwĩ search ndũngĩhota gwĩ search tũkĩhũthĩra kiugo kĩu gĩa Gĩthũngũ Bwana Wakiri na mbere tũtarĩrie rĩu rĩ nĩ harĩ search nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũbatiĩ gwĩka hĩndĩ ũragũra mũgũnda nĩ wagĩrĩire gwĩka kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo historical search kana historical inquiry nĩ ũrabatara gũthiĩ hau he mũgũnda ũcio uone tondũ hota gũkorwo ũrerwo ũrenderio mũgũnda handũ haraganu wega maguta ũcoka gũthiĩ ũgakora mũgũnda ũcio wĩ mahiga-inĩ mũgũnda ũcio wĩ handũ damu-inĩ ya maĩ itombo-inĩ ũguo nĩ wega ũgathiĩ harĩa ũrenderio mũgũnda ũkarora mũgũnda ũcio hana atĩa na ũkorĩrĩria neighbors kana nĩ maramenya hihi mũgũnda ũrĩa nĩ wao yes rĩu kũrĩrĩria gwĩka ka research gaku nĩ ũkoria atĩrĩrĩ mũgũnda ũrĩa na tondũ mũiguaga rĩ ũkoragwo wĩ wao neighbors nĩ makoragwo moĩ tondũ ti andũ aingĩ mariganagia na mũndũ matoĩ mũndũ ndaga kũmenya mũgũnda ũrĩa rĩ nĩ wao na ũthiaga na mbere atĩa mũgũnda wĩ cira ndũrigaga tondũ gĩcira nĩ kĩndũ gĩkoragwo in the public domain gĩcira nĩ ũĩkaine koguo ũbatiĩ gũthiĩ harĩa he neighbors ũrĩrĩrie mũgũnda ũcio ũkoragwo hana atĩa na number 2 ũrore mũgũnda guo wene kana nĩguo ũrenda ũtuĩke nĩ kĩrĩa kĩa rwĩmbo rwainirwo nĩ mũini atĩ thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ũtigĩrĩre waona na nĩ wa identify kinya beacons tondũ nayo size ĩkoragwo kĩndũ kĩngĩ kĩrehaga thĩna mũno
otakuga urenderio mugunda 50 by 100 wakora urenderio 40 by 60 on the actual on the ground ri ni munini we ni urabatara guthi hau ukorwo wina hinya ugithi na kinya surveyor waku uhote ku identify kana mugunda ucio urenderio ri niguo urenda yes na maundu mangi ona no ugure kinya mafu uhote ku locate mugunda ucio hau wagura ri kana ni ho ri tondu ni utoigua dispute mundu aragura mugunda kia namba A no agatwarwo Z mukiro uri ungi yes na ti haria athurite koguo ni wega ugakorwo ukioya makinya ta mau niguo matigacoke kurehe thina uguri-ini wa mugunda thank you very much ni wega muno mwiroreri wa Gikuyu TV gukinya makinya maria turataririo na Homeland Greens East Africa Limited. Thank you very much bwana Ndegwa ni tondu wa guturehera wakiri na nigetha atutare ithwe kungigakinya handu kai tutikauga tutierirwo Homeland Greens East Africa magitutara na matwira uria tungika na tutigire na tumenye mugunda uria twagura ni wama na ni mwega bwana Kamojo. Yes. Advocate Kamojo. Tajira atiriri ingihota atia nie ndi muguri na ndirori uguo ni tondu wa mwiroreri ingihota atia nie ndi mwiroreri kumenya ati taitu ino ndanengerwo ti akario bagi ti ya Githurai ti ya Riverodi ona ti ya kuu kungi guothe kuria cigithondekagirwo cia bandia ingihota kumenya atia number 1 dauga ni search ndacokera number 2 ni hari physical identification mundu ukiwe ngirire ungimuna feki inde ukimenya no kuhutia andu aria moire uko ni hindi wona ria mbere ri sorry ndungihota kumenya kana ni fake kana ti fake no mundu ikarite nayo ri ni egukwira title ino ni original kana ni fake niki wakiri abataranaga muno kana mundu ina experience niguo agakwira atiriri title ino ni original kana ni fake koguo kumirora physical identification ya title kumenyita oguo ri ni egukiromenya kana ni original kana ni fake koguo okay eka urenda tutare mwiroreri haha hindi ria athie Homeland Greens no nayo ringi title no atwarire wakiri nigetha wakiri identify wakiri nie kana wakiri o wothe na wakiri ucio ni kuhota kurora title yo physically na customer ni kuhota guthi wika search arore kana title ni original kana ti original mo ni mo makinya maria meri ubatie gukinya ukenda kurora kana title ni original kana ti original gutiri undu ungi ungihota gwika makiria moguo yes na hari signatures nyonaga thini wa titles ciego no kurwo cigana hihi buka booklet ni kauga booklet ni ri kabatie gukorwo kena signature ithatu mwena wa mbere page ya keri na page ya gatatu cibatie gukorwo isainitwo no ni nyonete kundu kumwe registrar maumitite page ya gatatu no yo ndionanagia ndona mahitia manene hari usaina page ya gatatu fata munene ni kwa sainitwo page ya mbere na page ya keri page 2 yes okay ni wega muno mwiroreri wake utaitwo karora kana ni signed na the signatures ya registrar the bari kogo ndogiuga atiriri ati desainitwo wega haha nduri expert wa handwriting signature ciadu nduri ndo fata korwo ni sainitwo na weka search ri ni ra reflect mundu uria wikite atia register mundu register to okay title ri andu yonanagia ritwa ria mwene mugunda yes nega coka ningi ikonania uri wari mwene na hau nigetha tuthie na mbere yes nie ndoka riu na ni ndahe title ino ingigathie hihi gutwike ndiari njegari guikaraga atia hihi ni kuringana na uhoro ucio woka na njira iriku na no wina mahitia tondu ariri kungituika ti njega ri gwatuika ti njega ni undu wa njira iriku no wa kwaite taite yo illegally agikorwo ni Homeland Greens ri of which ndamya muhoro to cio ndugithia na mbere ri tio maragibatara gu compensate yo wagura tondu ni aruta mbia ciake aiko ni urawendeirie Homeland Greens ri ithiwe tu uragibatara gugitune mugukune Homeland Greens mugunda ungi yes kogo na horo cio korwo guthite kinya igoti-ini tondu ti horo muhuthu haya he mwiroreri wi haria na no ende kugia na title deed na ringi ni athiite na agekana na agurite mugunda na ni iguaga ndaiganire na title iria nayo angika atia ni athie wabici ya migunda eke an official search kira gikuma tugaga a search is the conclusive
proof of ownership. Cokera gina githungu andu riu muigua gathungu gaka ni kana magirira Sachire cokera na gathungu akiri. Okay. A title is the only conclusive proof of ownership. Na ogi prove title kana ni genuine kana ti genuine, ogi ka search. Nona koguo search ri niyo ingikuhe conclusive proof that you are the owner of that land. Na ona niguthia handu tugathi igoti-ini hindi mundu ena search na ukona igoti-ini respected muno horo wa title na search ritikoragwo gutiri na evidence ingi ukauge mugunda na waku utari na title na search itariu ri andu aingi twina titles na tukenete muno tucikomeire ni ndimenya kirete magairwo bwana ndegwa ndo twire tono ikoragwo na title nyingi mukie gituma muge ati cikomagirwo mitwe-ini uguo na piro ndimenyaga niki akani security no security ni kiro gya thamana atiriri andu aya aingi twina title deeds nyumba no to advise uria tungika nigetha tutikane kore na kiundu gigatukira hinya. Ni wega gwikaga search ugaikaraga wina search tondu no ukorwo uikarire ukomeire title gurauga no title yo ri he mundu wa mionire agithie gikua karoni handu he mundu ekirire caution handu he na restriction iho na we ndumenyaga ni guthia kinya ukona ni kuri title igiri ciumaga wewe wina title yaku hau no ndramenya kwina mundu ungi winayo yes etagwo double allocation. Ni wega gwikaga search niguo ona ungikorio kiuria ni mundu kana kumire gacira kana kumire kindu giothe ta kiu wewe wina ngo yaku ya kwigita. No turathie na mbere na tafarire no ya thuguri ya nyumba na migunda na twina bwana wakiri Kamonjo haha na ni rathie na mbere na gututara na wakiri thank you very much ni tondu mataro mau ni mega ni tondu atutarire atogwo ni gwikana title deeds. He kaundu kangi ingienda gukuria bwana wakiri gakonie ukoraga ringi ni twagura mugunda na mbere ya title ikiumite mundu ne heagwo certificate. Leo he difference gatagate ga certificate ino ya gweterera na nginyonaga andu maugaga mahetwo certificate of ownership. Ni hari ngurani iyo na title deed kana he no tigane munene muno gatagate ga share certificate na title tondu share certificate ri mundu aheagwo kuonania ni agia na shares hari company area agura mugunda kuma kurio nona koguo ri title waheo ri uheagwo ni thirikari ona wathi kwa Homeland Greens ona uko nime gukwe title ri title ni thirikari ya kuhe ni kuhuthira mahuthira thirikari yes ona gukugarurira me gukugarurira no share certificate eyanagwo ni company na nikyo uraigwe gitwo share koguo ina share imwe kana igiri kana uyukire nacio nikyo etagwo share certificate kuni kuga atiriri share certificate recognized ni thirikari na gutire handu ngithi gwika search ya share certificate wa thirikari no thire gwi company iyo ya kwe share certificate wike search umenye kana ni mamugunda ucio rendio kana ni wagirire kana ndwagirire andu ituri ni marahitia muno tondu hota gukora mundu ena share certificate ya company to ni nyingi muno na kwi njega na kwi briefcase oguo ugiwaga no mundu ungimuria company no wina shares yayo ri hari ona ndakwira office ya usia kuni kuga atiri ndara ona elections ya company yo da participate yet ena share ndaramenyaga management ithia na mbere ati na ndena control ya management ona ndagivotaga ona nyingi cia cio company cio itikoragwo na annual GM tigo cihura ndiracihura no ni mandiraria na ni wega gĩruta gĩciko ni ati share certificate ti conclusive proof of ownership na ni gwati muno ukigura mugunda na share certificate tondu ona ungithi goti-ini ndungiheo injunction ungikora mundu agiaka gwaku wina share certificate raugo ndunjikite uthi goti-ini na certificate of agency uge ni ndakora mundu agiaka gwakwa urio ni goti urauga mundu naka gwaku niki urute share certificate ndungiheo injunction haya ndungiheo order no wina title mundu ucio arugamagio hau no wona na riu ri gukurana ati atotau ndathi kwa bwana ndegwa ndagura mugunda ri ekwamba kuhe certificate certificate ino ahe ni ya ownership kana ni ri kuhia he kiria egukuhe ri onoko ni share certificate ino gukune ri arakune pending
processing ya title ndigwiciria title na Mr. Ndegwa na ikaraga kahinda ka mieri igana ona no anga mieri 3 uheagwo wa kahinda ugiuka kurikia kiria utigeti yani ikoragwo interim no ni interim no gwe kambuni heaga mundu cia certificate atura na gatuika ni conclusive na milele ndari aheo kindu kingi yes ni ndiragwa ni nacio ni uturageria kwariria tukamera mamenyerere muno na matikae gutindirira makiuga ati ni wega kugia na indo iriko yes thank you koguo tuge atiriri andu othe matigirire ni magia na title niyo mugunda okay thank you very much wakiri thank you ni tondu wa guka na ke mundu ungienda gukuona hihi ri angikuona ko no anyone mwena wa Ruiru nyumba itagwo Bushgate Towers haria kungethania na maguta ma Oil Libya gorofa ya kana room number 10 ona ningi no anyone mwena wa Kahawa West nyumba itagwo Mukuyu gorofa ya mbere room number 1 kana hii oringi no anyone Gatundu nyumba itagwo Landmark gorofa ya keri room number 7B na mwisho no anyone kule Kamwangi iyo ni Gatundu North nyumba itagwo ya Karega ingethanire na maguta ma Total gorofa ya mbere room number 1 kana no ahorire thimu namba yakwa ni 0722 kenda 59 321 kana githungu ni 0722 959 321 asante sana thank you wakiri ndake na muno ni tondu wa mataro maku na murori wa Equity TV turacokeria tena rya mwicho ya tafarire eno ndwatha mitambo-ini.